Kaigo tire kendo kiega tada kameyo ne koyo kiagoro ine deyo Aliwinyu aria muheraga mehia manyu na manatitheru na mwina kiendano na andu aria angi mwenda gukiranira ningi mwenda guthie na mithiire mieru na mukirumagirira maathani ma Ngai muthiage na njira ciake theru gwata hindi ino kuhiririai mwihokete Ngai muiyukie thakramenti ino theru ya kumuhoreria ningi mumbulire Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwinyihitie muturitie ndu na uhoreri tukiugaga Ngai mwene hinya wothe Ithe wa Mwathani witũ Yesu Kristo mũmbi wa indo ciothe mũcirithia wa andũ othe nĩtũkũmbũra na nĩtũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhĩtagia we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ nĩtwĩgagĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru nĩtũkũherana ma na nĩtũkũigua ũũru mũndũ maitio maitũ twamaririkana nĩtũkũigua kĩeha mũrigo wa mũndũ ũngĩkĩrĩka nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha ithe witũ wĩirwo nĩ tha mũno tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩre gũtũma tũgwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Yesu Kristo Mwathani witũ amen. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ na we weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ atĩ andũ arĩa othe makahera mehia mao na manarĩa merekeire kũrĩ we makwĩhokete na nĩ magakirwo mehia mao arokĩmũiguĩra tha aromũkirĩra Ngai aromwehereria wĩhia wanyu wothe aromwamũra Ngai na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega ona ningĩ Kristo ũcio ũrĩkĩtie kũriũka arotũma mũkona muoyo ũcio ũtagathira nĩ ũndũ wa Yesu Kristo Mwathani witũ amen. ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo akĩmera kai mũrĩo nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩũrĩaga nĩgetha mũndirikanage. We mũgate wa igũrũ honia ngoro yakwa honia ngoro yakwa. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩmanengera gĩkombe akĩmera nyuanĩrai gĩkĩ nĩ amu ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Mũici wa mbande nĩona Jesũ nĩakenirio nĩ thakame ĩyo ona niĩ ndathũka kũrĩ we yahota gũtheria cuo yahota gũtheria guothe yahota gũtheria guothe cuo ona niĩ ndathũka kũrĩ we yahota gũtheria cuo. Tũkwenda gũcokeria Inoro ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkaba service ĩno nĩ tũkũigua tũtĩĩkĩte mũno andũ arĩa othe mekũrũmagĩrĩra service ĩno nĩ twamwĩtĩria kĩrathimo kĩa Ngai o harĩa mũrĩ na nĩ ndamũhoera Ngai aromũhe Simon wa Silian aromũhe Veronica na Ngai aromũgitĩra nĩgetha njaga cianyu citikanatuĩke cia kuoneka na rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio na rĩrogocwo na tondũ ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na ngwatanĩro theru na rĩu thaa citũ nĩ ciathira rekei tũgwatanĩre na arĩa mararũmĩrĩra kũhoya na ihoya rĩa Mwathani tũkiuga ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we
nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ ciao tũigana na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai ũrĩa warĩ ũthũ kwaraganu nowe, Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe, gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu, wakinya irĩma-inĩ wambatanie nawe. Ngai ũrĩa wakorĩa kwaraganu nowe, Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe, gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu, wakinya irĩma-inĩ wambatanie nawe. Onawe ugaga, onawe ugaga, igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova roigare. mũramenya rĩu nĩ tũgũkorwo twĩna otengia ũrĩa tũrathiĩ tũkĩrĩkagia kanitha, noguo tũrathiĩ gũkorwo kanitha ũngĩ ĩrĩtagwo The Ladies Chapel, na hau he metha nĩ hegũkorwo hena altar ta ĩno, na twĩna baptism chapel harĩa, na nĩ tũgũkorwo na metha ĩngĩ kũrĩa igũrũ piũ nĩ ũndũ wa chapel ĩngĩ. Koguo inyuĩ mwĩ hau mũgũka kwamũkĩra hau kwĩ assistant provost, na inyuĩ mũke haha na nĩ tũkũhiũhia mũno na mwathani atũrathime, na kwaya nĩ mũkũherwo hau mũrĩ. Ngai ũrĩa wakorĩa kwaraganu nowe, Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe, gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu, wakinya irĩma-inĩ ambatanie nawe. Ngai ũrĩa wakorĩa kwaraganu nowe, Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe, gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu, wakinya irĩma-inĩ ambatanie nawe. Onawe ugaga, igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova roigare, ugĩtige kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyi igũrũ. Kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Onawe ugaga, igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova roigare, ugĩtige kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyi igũrũ. Kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Ĩndĩ onawe ũtũũraga hau ngaria-inĩ, wetereire mũraika oke ũnjuge maaĩ, thikĩrĩria wĩigue uge wa Jehova, nĩguo yake parĩ gĩaku nawe tware. Onawe ugaga, igũrũ nĩrĩagũkirĩire, Jehova roigare, ugĩtige kũmaka, nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyi igũrũ. Kũnyama